Ngalo cia mwanya ringi ngakunyita ugeni ni tabarira Mathaga Maitu na ngikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi turi na Karanja Mburu kana Wamatangi kuma kaunti ya Murang'a mwena wa Kiharu uria ukoretwo agiaka matangi ma mai na tugicokereria hihi matangi maya mateithĩtie ciana cigana tukiuga tuge 15 oi no hine ma 15 ma ciana igana rimwe aca matangi maya ri mateithĩrie thaici ciana 6,000 na 500 itirataha mai maroka cukuru matagutaha mai mena mai ma kunywa ma gwithamba na ma guthambia irathi ni gukoretwo wanjira hau kabere ati urenda mukorwo mukiambiriria uhoro wa gwetha ndobori niguo kwenja mai tandaririo ndobori no uria ingithi wega ri ni twethe mbeca cia kugura ndobori ino tukumietha atia undu wothe ni proposal yandikagwo na proposal ino ri tariu na uhuru witu ri aenda gwika kaundu athia murimu agathia agetha mbeca na he mbeca iria neago ta loan na he mbeca ingia neago ta grants kana mbeca cia guteithia riu nie ndirona tondu wa kiheo kiria neto no hote kwaria na andu na ndehe group nyingi hamwe niguo tuhote kugura ndobori ino twagura no maguta turikiraga na niguo gutobora mai gutio gukorwo kwina goro igutobora ku igutobora matura-ini aca matura-ini na tugaka matangi kuu na mathukuru-ini kuria korwo thukuru handu iguru no itobore twikire mai tangi magathi community tondu tariu no ko ni mathirikari ma county marenda andu makona mai no tutingietera undu wothe to thirikari ona ithuĩ nginya tunyite itemi na ndenda kunyita itemi riu to make sure mundu wothe wa Murang'a Kiharu makiria makorwo mena mai ureri ngihoka ni urona hari undu wacenjia hari atuma tondu mbura ni korirwo yaura na turaniriria uhoro wa kurogota mai na tutanakinya hari ndobori hino ukorwo ari wira muritu muno no ngirona icigo imwe cia kaunti ya Murang'a ni kundu kuigananu kana kuri meriko ingicokaniririo mai hane tari demu tari mbura ino iroretige gutuika yothe irarora Thaga na irorete Mombatha na mai macio makorwo makihuthika kwa ihinda iraya muno either kurima kana kunyuo micii ya andu kana kuhe mahiu kana gwika maundu mangi matiganite hini uri wakorwo na reciria tari uria kurogota mai maya na njira ndaya niyo kaingeju akugetha tondu tariu mai ni guthi marathira mai maya tariu mamwe maragera mabati-ini maitu ni tugethe matana kinya ki rui-ini tondu mai mathi rui makira hau maingi mathiaga iria-ini tutingiko mai turi mirutaga magathi iria-ini nikio ndirauga tukorwo na njira ya gutega mai no tege mai marui-ini tariu no urore gicagi giki na giki na giki oguo urauga hena muri na he handu ungitega mai mauma makahurwo magathi handu gitangi giki kia Wamatangi to no twoke ma community kungikorwo he handu harendeka ria community bata ni kumenya turehe survey na turehe engineer arore kana handu he gututeithia mai mambata haure guku ngina ni uria Murang'a ihiana ri maikuruka na gravity na mai mau mangianjia kurima andu ni meguteithika muno turi hau tukirora horo wa githomo gukua mai no gacunje kamwe tuka mathina maingi maria makoretwo makicokia githomo na thutha bururi-ini uri wothe hihi ungiheo mweke wa kwirwo we ni we riu twehokera uturugamirire ruhonge rwa githomo hihi ni maundu mariku ungika ingikena muno tondu thukuru maria maingi maria turorete ri hena maundu matiganite tigai wa mai ni tuge ni twathondeka mai wothe kwina mai kwina motivation kuhe hinya mustiri aciari arimu na ciana hari hangi naho ri macukuru mamwe ri ungirora kumwe ni kuraura cukuru umwe na tau ni nda cukuru mwe kiaro na itiri na thimiti guku thi ukona mwana ucio ndarakenera kuria ri mwana ucio ni ekwenda akeririria uria mundu ugande ndathia alliance ndathie mangu na ithu no tuthondeke macukuru maitu mahiane uguo tugikorwo tuthondekete uguo ciana ni cikuhota gwika wega arimu nao tutikariganirwo tau kuria thiaga nginengere mwana kiheo na ni ndiria kone mwana ati top 10 iheo ni agaciana ciothe thukuru ngima ngamanengere yothe tondu wa thiku kumekira hinya na ke mwarimu ndukamutigie uguo mwarimu nao ni ndigaga ndama ni iheo no ko ni kibu gia cai no ko ni maburu tondu maundu ma mothe no kuinua ukona ati ciana ici ni cieka wega na mwarimu ni eka wega na ndiramenya tabarira ya githomo na iria ingi tariu iria turacothirwo matiang ni mabuku ni maturaga mena thina muno oko ni igerio cia moko kana cia gwika ni me practice igerio icio ni neanaga niguo ciana cieke wega arafu mwana ahetuka ri u ni etokia guthu u ni etokuria kungi ni eto national school akaga guthie thukuru iyo 2012 2013 twanjirie program ya kurihagira ciana school fees raitu na ciana 35
no twekire uguo tondu mwana uyu ni ahetuka ni aga guthie thukuru iri agiriiro gaka kangi gatigo thoma na hinya riu ni tugeragia kumecua ciana ni ciathie thukuru iria ciagiriiro ici 35 igiri marikitie university mwene engineer mwene ekite tourism ithatu cia university tha ici na icio ingi cia secondary na primary. Nĩ tũri hau kabere ati we nĩ wekirwo harambĩ nĩguo ũthiĩ ũgathome nja wa bũrũri na mĩaka ĩyo ya tene community kana mũingĩ nĩ warĩ na itemi inene mũno rĩa kũhĩmbĩria ũmwe wao hĩndĩ ĩrĩa mona ta areka wega. Ihinda rĩrĩ ũkĩrora nĩ wonaga ta wĩrutĩri ũcio warĩ ho korwo nĩ ta rĩu wĩtane harambĩ ya gũthiĩ mũrĩmo hihi nĩ ũkuona ta ĩngĩũkwo? Niĩ ndamakire mũno tondũ mĩaka ĩyo rĩrĩa ndekeirwo harambĩ mahothire 800,000 no mũthĩ ona harambĩ imwe itikinyagia ũguo no naho niho riu haroneka ithuĩ nĩ twathomire na arĩa angĩ nĩ mathomire koguo mũrigo ũyũ wa harambĩ no nyihanyihe kũngĩkorwo ithuĩ twathomithirio na mbeca ta icio rĩ nĩ tũroka tũkanyita tondũ ndĩna cia 35 35 kũngĩkorwo hena ũngĩ nake wathomithirio nake weta cio rĩ nĩwona ona hatikũnindĩka harambĩ no tũrĩ o hau hatarĩ ha harambĩ rĩ ndũkuona tondũ ũtarĩ ũguo cokete ũgathiĩ ona mũndũ ndarĩ na cuguri na thukuru ĩreka atĩ erorete na kĩgeranio kĩraumire kĩhana atĩa mwana wa ng'ania nĩ agũire kana ndanahĩtũka hau nĩma na niho rĩrĩa ngwaragia ũhoro wa thukuru gwĩka wega rĩ ĩna andũ atatũ magĩrĩirwo kũnyitana mwana mwarimũ na mũciari thirikari harĩa ĩngĩtũteithĩrĩria nĩ kwarĩria aciari mũno kwarĩria aciari aya ũkamonia wega wa gĩthomo gĩkĩ rĩ reke ngwĩre no tũcokererie harĩa twarĩ ona mũno ti mbia mũno nĩ mũciari kũhĩmbĩria ũhoro ũcio wa gĩthomo hau nĩho rĩu tũngĩhota gũkinyũkia ikinya rĩu hau nĩ gũkũra example ta ndikwe mwaka wa 2006 gũtiahĩtũkaga ũguo no the last kĩndũ mĩaka 7 mĩthiru gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo na less than 250 na taracia maĩ na 277 no nĩ tondũ wa aciari arimũ na ciana na andũ ta ithuĩ gũcoka kuo okorwo wĩ old boy wa thukuru fulani coka cukuru ĩrĩa wathomeire ĩkĩra andũ acio hinya. Gĩthomo gĩa secondary nĩ tũigua nĩ na ciana 100 ũrũgamĩrĩire hihi gũthiĩ na mbere nĩ maũndũ mangĩ ũreka? Maũndũ marĩa mangĩ ndĩreka rĩ ta ciana cigĩka KCPE gũkũ Kĩharũ nĩ ngeragia mũno gũcinĩra nji nĩguo onokorwo nĩ KCSE kũrĩa gũtarĩ nĩ ndĩmaneaga mũcere nĩguo ciana ici tigake gwĩka kĩgerio mũthenya ũcio atĩ nĩ athire ranji nĩ anogire nĩ okire acereirwo aca ngeragia ciana ciothe igakorwo na ranji hĩndĩ ĩyo rĩrĩa KCPE kana KCSE marĩa mangĩ namo nĩ ciana ta ici cia secondary rekei tũkorwo na motivation ĩyo reke tũkorwo arimũ nĩ matwĩtaga ta rĩu ta ithuĩ tũrĩ atongoria reke hĩndĩ ĩrĩa twetwo no nginya tũgathiĩ nĩguo tũkonia ciana ici cia secondary gũthiĩ university nĩ wega okorwo hena mbia irendekana cia gũthiĩ university rekei tũkerutagĩra tondũ no ũrĩhĩre mwana ũcio agoka gũteithia mwana waku nĩ atĩa maũndũ maikarĩte na nĩ indo ta geometrical set nĩ tũnengeraga ciana indo ta icio tondũ tũrenda gĩthomo kĩgacĩre. Ũngĩrora kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo mwaka mũhĩtũku gĩa KCSE nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩrakinyirie grade ya gũgĩtĩkĩria gũthiĩ mathukuru-inĩ ma university na ciana ta 50,000 ũguo na irekĩte kĩgeranio gĩkĩ irĩ ciana makiri magana ũngĩrora hena gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩtekuona mweke ũcio wa gũthiĩ na polytechnic namo nĩ ta makuire he hĩndĩ polytechnic mũndũ nĩ athiaga thoma bundi wa mbaũ bundi wa nguo hihi maũndũ maya magĩrĩire kũgacĩrithia atĩa nĩguo kũhe ciana mĩeke? Reke ngwĩre future ya andũ arĩa aingĩ wĩra-inĩ ũcio wa moko tũtingĩiganĩra mawĩra ma ofici tũrĩ othe polytechnic ta rĩu nĩ ndoire polytechnic ĩmwe ĩtagwo Gaitega na nĩ thiĩte rĩu ndambĩte ũguo ndĩna polytechnic ta 3 kana 4 tũrateithĩrĩria kĩrĩa gĩtarĩ kuo nĩ macini cia gũthomithia ciana ici mwana angĩthiĩ akore gathoo na athiĩ akore nyundo ona ndangĩigua gũcoka kuo rũciũ. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa kĩnene rĩ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ niĩ Ngai nĩ andathimĩte ngahota gũthomithia ciana ciakwa na ngahota gwĩka marĩa mangĩ nao andũ rĩ ingĩhota kũmateithia atĩa Kĩharũ nĩ ndanjĩrĩirie gũteithia na nĩ ndĩrona ingĩhota gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria ikinya rĩu rĩa gĩthomo tondũ ndĩraikara gũkũ Kĩharũ ngomaga gũkũ koguo ndĩrenda rĩrĩa ndoka gũkoma mũciĩ rĩ ndikaigua atĩ hena mũkwa kana hena kĩrĩa kĩngĩ ndũkaigua ciana iranyua bangi no ũngĩnina ũndũ ũcio atĩa mwana ũyũ athome mwana ũyũ okorwo ndanathiĩ university akona gũthiĩ polytechnic na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũngĩteithĩrĩria maĩ nguga nĩ talent kana nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheaga mũndũ ndigĩrĩre andũ amena maĩ hangĩgoka andũ nĩ makanengere ũtongoria wa Kĩharũ makorwo o makĩethera ũtonga mũingĩ tondũ niĩ ngamenya gũthiĩ na hau nja na hau hangĩ ngathiĩ ngamatha ngacoka ngarehe. Andũ aingĩ mateithĩtio nĩ andũ toguo wateithirio
magathie na makariganirwo niki gigutongoragia we ni wendi ucio ngoro ya guteithia ngiragwo ni kiheo kuma kwi Ngai ni njigua ona riria ndirona mundu akihinyirika ndiga ni ndamuteithiriria hari ingihota ona rimwe ni twiyumaga tondu ringi ni mundu ni family yake South Africa ni kuria kungi rimwe ni twaragia na mutumia wake tukauga aca ndira tuko tukirikia na ciugo nini kuri mundu uri na kanyamo gake hika buri angienda kwendia support mundu ungi kana kindu giake kino ni etigagira ahota kuoneka tari kwiganithia kana kwionania ungimwira atia ingimwira ti kwionania kiria uraneana Ngai ni ugukurathima na hari uguteithia hari ukuruta mundu ucio Ngai ni ukorwo gutumite nini no ndimurie kiria kinini wina kindu gakiire onoko ni ciringi 5 onoko ni ciringi 10 gereria hari uguteithiriria na makiria njiraga oko hena mwana thukuru na ni ndahota kwirihira murihire okoro hena mwana utai na kindu gia kuria munengere teithiriria hari ungihota ngatho cia mwanya muno ni undu wa mahinda maku na wirutiri waku na maria wikite na tukuhoka miaka iguka ri nitukaigua ciana ikiuga kuma riria twatigire gutaha mai noguo githomo giako kiagiri niguo turenda haya mwirori wa Kameme TV hau niho tugutirihira tabarira ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi tuma na Karanja Mburu kana Wamatangi kuma Kiaru county-ini ya Murang'a na hihi weri gutige na kiuria ni ati urieka guteithia aria matehotete aria matari no hoti no we uri naguo ona uri munini ni njitagwo Njorogo wa Kimani gia no tukumwega nginyagia hindi ingi o ta umuthi mathota maya aria thayo